Ririkana tafarira ni Tutirithanie kuma mutambo-ini witũ twendete muno wa Pacific Waves International TV. Nie ngwĩtwo Wambui wa Miingi. Uri mwega no uratuthikiriria we mwena uriku. Ndirenda tuthi na mbere kuona maundu maria matumaga we wita mundu ugaikara we healthy no ugaikara we mundu mukenu. Ni tondu hindi iria mwiri waku utegukorwo we healthy ndukoragwo we mundu mukenu. Na otoria ngukwirite hau gabere to kuria tu gutumaga wikare we mundu healthy kwi maundu maingi muno twagirwo ni gukorwo tugika. Nguona mundu gwitwo Pastor Joshua ari mutambo-ini, mundu gwitwo Apostle Albert Kenyanjui onake ari mutambo-ini, na ngona mundu witagwo Judy ari mutambo-ini. Ririkana utuike mundu wa kunyandikira ni atia ukoragwo understand hindi iria twiga uhoro wa wellness. Na wellness ni koragwo na maundu maingi thiini wa miturire itu. Ni kore spiritual wellness hindi iria uthia kanitha-ini kana woya Biblia kana ugathi o haria hau uheagwo kiugo gia gukuiga muoyo ri, iyo ni twitaga spiritual wellness. Na ni tukoragwo na wellness enge etagwo mental. Mental ni hindi iria urokira muturire waku ukaigua wi mwega na nduri na stress, kana onogoro wina stress ni tondu tuga mundu utari stress nwanga uria ukuite. So every human being ni akoragwo na stressors, ni akoragwo na life stressors, na uhoro wa ku manage stress iyo ni eteithagia mundu. The other thing ya gukorwo wina wellness ni environmental. Environmental ni hindi iria urahota kuma gwaku ugathi biashara-ini yaku kana ugathi thukuru wita murutwo ugeka maundu maku wega utari na environment ina haro kana hado peaceful. That's another wellness ege. Na ni kore wellness ege etagwo social. Ni hindi urahota ko interact na andu ugakorwo ni urahota ko interact na andu wega utari na thina kana muteko bishana na andu. That's another wellness ege njega. Ngagucokeria ngatho muno we uthiite na mbere gukorwo ukiaria no kanjira ati he mundu uranyandikira akanjira ati ni kuri wellness ege egwitwo spiritual. Ngakwira yes, that's a good thing no korwo wina wellness yo. Na ni kuri maundu mangi tukuga wellness financial. What do you do hindi iria wamenya nduri na mbeca kana wina thina wa mbeca? Ndio ni ukoragwo wina thina, na riria we financially stable ugakorwo ukimenya ati we sawa na nduri na gathina ona kanini. And physical ni turariririo muthi. Physical wellness yaku, it's how you do your body, how active your body is. Na hindi iria uraigwa we sawa kana no kira ukahota go stretch mwiri waku wega ukoragwo ukimenya we mundu fit na nduri na gathina ona kanini. Na wa muthia kana another wellness ni vacational. Hindi iria uikaraga uguo ukauma ugathie na no enda uikara handu peaceful ugeka maundu maku wega na ugeciria kana ugecokera ukirora kana ukirongoreria maundu maria ukoretwo ugika muturire-ini. Those are just few wellness iria twikaga. No muthenya wa umuthi ri ndirenda muno turore atiriri ni ati uguo wikaga niguo wige mwiri waku wega na niguo physical wellness. No do andu ingi manjirite kana marauga maranjira ati ni exercise, yoga, go stretch. Yes, those are some of the things we do. Na ugika maundu mau ma go stretch mwiri waku, exercise hindi ya ukiraga ukatengera na hau nja haku, ukoragwo wi undu mwega muno wa gwika mwiri waku wega. You doing good to your body. Na taithe Africans ni turi thina umwe munene muno. Mabururi-ini ma thungu ni ukionaga tondu maita maingi maticeranagira na ni mari parks mathiaga gutengera kana guko walk. Africans ugikara mundu ati aume athina hau nja aka walk, ona ni ugukora andu itura makimwirorera kana makimuthekerera tondu ndu wa mbere tugaga ni njukira na ndinda ngithii guku. Yes, that's part of ya gukorwo ugika exercise. No ririkane hindi ona ndukoragwo ugika exercise koguo na mwiri waku ndumenya kana ni exercise ureka ni tondu it's your normal daily thing. Mundu unginjira atiriri mathaa mau mekuma ku. Ririkana mathaa higo ciothe, it's a matter of creating time. So hindi iria wa create time kana wathi haku wira-ini kana wokira koma kamugeka iguru kana gafuro iguru ona kana gakonia iguru kana cuka-ini uhote go stretch mwiri waku wega. Stretch mwiri waku niguo wikare wi mundu mwega.
na go stretch nduko need ate maundu maige muno no hothere thimu yaku tondo thimu yaku ni ukuhota kuingira YouTube no hota gukorwo ukimenya maundu maria ungika niguo ukuhote kuiga mwiri waku we mwega tondo hindi ya wokira wa stretch mwiri waku ni hota gwika maundu wega na ni hota gukorwo wina mwiri mu active hindi ya hota gukorwo wina mwiri active ukoragwo wi mundu very productive tondo ukiraga ugakorwo ni weka stretches na ndirakwira undu uyu ni undu wa out of experience. This is something goretwo ngika ndire mundu ngirwo ati ndi wa guthie muno kana ndi mutengeri, but I usually do some stretches na ungika stretches icio ukoragwo wi mundu umwe very active, mwiri waku ukoragwo ukihota kuruta mwiri waku uhota kuruta wira wega utari na gathina ona hanini. Na ni ngoretwo ngirora ni tondu ngioka kwaria undu uyu ni undu tukoretwo tugika na tukiaria na arata aingi kadhaa uhoro wa kuiga miri itu iri miega. Na undu ungi wagirwo ni kuririkana ni ati to nginya ukorwo gietha maundu manene muno hindi ria ureka maundu maya mamwe wagirwo ni kumekira gwaku nyumba utegutinda ugithi kunene. You just do your walking yaja waku kana apartment yaku kauma ugathie. So the other thing itumaga mundu aikare e mwega ne mo active apart from exercise is how tukoragwo tukiria. Irio ni undu umwe utwikite thina kwi mundu wothe. Yes, ni gukire mundu takire na irio ndari na gya kuri at all. No ni kuri na wewe na irio na ni kuri wewe na so much, so plenty ona dowe ni kiwagiro ni guikana irio icio na riu ugakorwo ni ureka mundu kana ni ureka maundu matagirirwo kuri mwiri waku ni tondu maundu mari ureka you not doing yourself any good, it's actually harm. Ni kwi harm ure harm tondu taru tungirora mathina maingi twina mo thiini wa muturire witu ni bad eating habits, na bad eating habits irambio ni kindu tugwita sukari. Sugar. It's the problem we have in everything we do. Rakora mundu no sukari areikira ogoni mitu wikirwo sukari thota na indo ciothe ugakora ni sukari turanywa maita maingi na ugakora mirimo mingi twinayo irauma hau he sukari ucio turakorwo tukiria ni tondu na ithu tutwikite ando ignorant. We don't even actually tutigathoma wa tutigenda kumenya tondu ndirikana hindi mwe ndathire gucera handu na gukomwo akiheo cai akiorio atiri ni mundu uria wakoragwo agisavu ni ukunywa sukari na muthuri ucio ria acokire ugire we ndari acemania na njuki ikiuma thibitari, meaning we sukari no nginya anginywa. No ngirora muthenya wa umuthi korwo no uhote gutigana na sukari ungikorwo wi mwega tondu sukari na exercise cititwaranaga. Taguo ngiukira utinde ugika exercise ciaku ucoke woe sukari unywe mwiri waku ukorogawo uri mwega kwa mathaa meri. After 2 hours ona energy ria uma nayo ni guthie ithiaga igathie igasamage the pio ugakorwo nduri na hinya ona hanini. No ungienda kugerio gucio ni ndu ndireka ona ni ndaiga out of experience ni ndu njikite ngakorwo ngigwa mwiri wakwa ni urenda sukari na ngau huthire ngau toferera sukari uria nguhota na after 2 hours ukoragwo we utari na hinya ukoragwo uthirire pio nduri na even a little energy left in you ni gukuora akua ni tondu mwiri waku utwika wa kuhurura ginya energy ria uma nayo ni tondu sukari ti kindu kiega. Icokereria thutha wa ndagika imwe ri ni ngwenda turore tumenye atiriri indo ici twagirwo ni kuria ri twagirwo ni guciria cihana atia kana twagirwo ni gwika atia niguo tukorwo ni twaikara turi andu stable kana andu twaikara twi perfectly well physical eating exercising niguo tugakorwo turi andu ega ni tondu behaviors kana maundu maria tureka the aspect ya guikara turi andu healthy it has to depend on it has to start with you. Ndagika imwe ngikorwo ngihomuka niguo tugicokereria tukorwo tukimenya ni maundu mariku macio tungirora meta behavior niguo tukorwo tugiikara turi andu ega.
ino nĩ ceceni ya Pacific Waves Television. Tafarira ne Tutirithanie ikiuma kana igugukora imwe kwa imwe kuma mutambo-ini witu twendete muno wa Pacific Waves International TV. Ngona ni handite thaa 1:30 cia hwaini mwena wa Nairobi, na kuko mwena wa Washington ngona ni thaa 3:30 cia rucini. Inyo murauma wera mundu acoacoe ahiuhite niguo athie akarugire andu ake sapa kana dina, na inyo murathi wera ona inyo mugerie kuhiuha ni tondu ni gukeire na riua ni riakanire muno, koguo no nginya mundu agerie kuhiuha. Ngona mundu ugwitwo Turuga anyauga ati horo wa guthie kana kugia na walk na sit ups ni undu teithagia mundu muno, na kauga ati rule of thumb tugaga no nginya ugie na kana ukorwo ukiria irio ciaku o balance it, that is protein, ugakorwo na carbs kana carbohydrates, no gakorwo na vitamins, uka balance irio ciaku wega. No ndo amana muno wagiro ni gukorwo ukimenya tukoragwo tukika oru ni tondu tugaga tutinahona, na kwaga kuhona kana kuhona gwitu ni hindi ya watuthirira mwiri waku kindu gigwitwo carbohydrates ta ngima, ugakorwo wina tunyeni tunini na gikima kinene. Ucio ni thina urekira mwiri waku ni tondu ririkane mutu ucio kana ngimeo ina sukari na ni carbohydrates, koguo angikorwo kwanja uraria hwaini no kari indo icio niguo hone. Yes, sometimes no nginya ukirie tondu igwa tongihota gwikoma, no ikoragwo we thina munene muno. Koguo ndo ungihota gwika ria hanini kana tuindo tunini muno hindi ya muno makija urathi gukoma, ni tondu undu ucio ni uteithagia mwiri waku na njira nene muno. No ngikorwo uriaga irio nyingi ugacoka ukaingira mirengeti-ini, tamaka ucio ni thina uigagirira mwiri waku. So ungikorwo ni urahota ku balance irio ciaku, ucio korwo wi undu wa maana muno. Na ukirora mundu haha aranjira ati eating well yambagia na mental, ati no nginya na ugakorwo ukimenya hakiri ciaku niki urari, ati ugakorwo weira ni wahona. Ungira hakiri ciaku ni ndaria wega no kahota kuria ukaiga ni wahona, ati ni ukoragwo ukihona. Na behaviors iria tukoragwo tukirora hindi ya tureka kana turaria, kwi gukoma wega, kuria wega, ku relax mwiri waku wega, hygiene, tondu ikara na giko ucoke uge ati no uraikara muturire mwega, that's not okay. No nginya ukorwo wi mundu hygienic na kuria wega. Those are just 5 aspects cia gutuma we physical well-being yaku kana wellness yaku uikare wi mundu mwega muno. No riu ri otora gukoretwo ndakwira ri tukirora uhoro wa indo iria tutagirwo muno guko tukiria, nigukoretwo ndakugwetera ndeto ciegie sukari, sugar. Ukorwo ndurenda kana ukorwo ukigeria kuhuthia kana kunyihia sukari waku uri ukoragwo ukihuthira thiini wa irio. No ririkane sukari actually ni nyuma na debate na murata wako gwitwo Martin, twakorwo twandikaniga about sugar, ni tondu he matunda maingi tukoragwo tukiria, na matunda mau ndiriga ne oru ni matunda twagirwo ni kuria. No twamba kugia na example, tamba wicurie itunda kana ka fruit kanini muno na ti andu ingi makariaga to tikone kiugo na ni ka expensive, no getagwo dates. Ukoraga andu ni marahota dates, ni kire mo fata wacio na ni ire mahinda na huthiragwo. No dates ni itunda rimwe ri sukari muingi muno, ona ta irigo. We have other things like strawberries, watermelon. Ni njega na ni matunda mega, no rimwe magakorwo namo ni mari sukari muingi muno. No matunda na ti moru ni tondu na ndagitari ingi maikwira uthi urie matunda. It's for you to know ni mwiri waku niki urabatara muno. Sukari muingi uria tuko tukikira mwiri ni hindi ya tukunywa thoda kana soda, whatever umetaga, ugakorwo ni turenda kuria junks, mithuguiti, indo icio ciothe ikoragwo na sukari. Kwanja indo ici turugaga na ngano, ndigwiciria he kindu turugaga na ngano no tutikira sukari. No ni gukire andu angi marathi thiku ici maki-improvaga na guthondeka indo magekira cumbi kana indo ingi, na ni ukoraga ati indo ici he mundu uranywa indo ici ni anyuire njohi, ni anyuire sukari, ni anyuire soda, ni aragucia thigara.
mundu ucio na ni thina akoragwo ena muingi muno na thiko ici he mundu twari na debate nake muthenya wa ira akanjira ati thiko icio ngo ni mundu wa kunyua kana mundu urenda ku enjoy muturire wake ina different way than others augaga ati ni tondu I'm living once. Yes, that's okay, tondu mau ni mawoni maku no uririkane tha ici no ukorwo wina miaka minini na we healthy no uremwo ni gwika decision cigateithia mwiri waku kana ikahota another 10 years ndugakorwo we hau uri na mwiri waku ndugakorwo ugifunction the same way urahota gufunction riu we munini ni tondu the more urakura onaguo ciiga ciaku no igathi gikuraga koguo nwagio ni gukumenya the more urathi ukiongagirira miaka the more careful you need to be ni ndwa uri uraria kana muturire lifestyle yaku ni tondu physical wellness is how you maintain your well and healthy being yaku niguo kahota gwika maundu maku ma o muthenya no hindi ya wokira ukaremwo ni kuma uriri-ini ni tondu mwiri ni urehire thina. That's a problem ni tondu hindi yo mutwikaga burden to yourself and to the community kana andu aku a nyumba ni tondu ndio hindi ingi gutiga nyumba na ni urwarire ni tondu mwiri waku ni uregire kuruta wira no muhaka ngoro ngigutangikira na ni maundu bakwa makwa ni marugamia and that's become a cycle every day ni tondu ni undu tureka maundu macio na ni maundu ati twethi na mbere kumeka urakora ni turaremwo ni kwirora na ni turaremwo ni gwika maundu mau na njira ya yagirire rugacoka ugakora ati maundu macio tweka uguo ni maratuthukiria muturire witu. Just a minute igihomuka niguo ngwire ni maundu mariku tukurora na ngwenda nguhe idea ya one small app ungikorwo ukihuthira niguo uhote gukorwo ukimenya maundu maria ungika kurora thani yaku. Ladies and gentlemen, here it is, the most listened to radio show on the planet. Even the other stations are tuned in too. Pacific Waves International Radio, Seattle, Washington. Shesheni rirata kahurura. Meri tuno irata baitaru ciothe thi handu ya Roma, America, Africa, Asia na Europe. Mumemba wa Pacific Waves International Radio nitwigane ngatho nigutwihoka we ni wethavu itu nitwakwenyihiria twacokia ngatho nikunyitirira kioneki giki gitu kinene mwene nyaga arokurathima na ndathimi ciake tafarira ici ciothe tishitu ni ciakuwe muthikiriria na mwiroreri witu na mwako-ini twakwirira kugacirithia motungata maitu hari we ona kumatamatia ndugu itu nawe. Pacific Waves International Radio menyugi na nenda cia ruraya tutongoragia aya angi magatuma thutha tutongoragia na waya angi magatuma thutha. Nie ngetwo Wambui wa Miingi na tafarira njega muno twitaga Tutirithanie igigukora imwe kwa imwe kuma guku mutambo-ini witu wa Pacific Waves International TV. Tuthiete na mbere kurora na kuigua maundu megie physical wellness na tugethi na mbere kurora maundu megie physical wellness ni gwenda tukorwo tukimenya ni maundu mariku mau we wikaga na ngona andu aingi manjirite ni mamenyaga ati hindi ya ureka exercise ni undu mwega muno na ni undu ukoragwo ugiguteithia we mundu ugakorwo ati ni waikara we healthy. Kwi mundu ungi uranjira ugwitwo haha Judy ati ni kuria wega. Yes, thank you so much. Na mundu ungi ugwitwo James haha kanjira ati kuingira gym ni undu ungi uteithagia mundu. Yes, that's of course ni undu mwega muno na angiko ndu kuhota ku afford gym, you can make a small gym in your own house. Uthondeke gym yaku nyumba gwaku na undu ucio ni gukorwo ugiguteithia muno. Kindu kingi wagirirwo ni gwika no wethe arata eri kana atatu aria mungiyandikira mahinda na mukorwo mukimenya ati mahinda maya nimo turihuthiraga gwika no ongorwo ni kutengera no wike muno mutengerage ndagika 30 na mukethima mukamenya ati kana maundu mau ni murahota gutengera wega muno. Hindi ya mohota gwika maundu macio no mukorwo mugiteithia mwiri wanyu wega ni tondu no ure muringi ni gwika undu cio we wiki no hindi ya mwatuika eri kana atatu it becomes so easy gukorwo mugifuata undu ucio. So
he app etagwo My Plate no ugerie kumietha na My Plate muno ihuthiragwo ni Americans ni makoma kihuthira My Plate. My Plate ni koragwo ni handu uthia ugekira miaka yaku, age I mean that is age, ugekira sex, kana we mutumia kana we muthuri, ugekira go we mutumia, are you pregnant kana ni ura breastfeed, ugacoka ugekira physical wellness yaku kana level yaku ya niki wekaga na niki uriaga, so no gekira height na weight yaku. So the minute wekira maundu macio matano, that is age, sex, height na weight, ne uhotaga kuheo calories, number of calories iria wagĩrĩirwo gukorwo kiria in one day. Na thanio ni koragwo igiteithia andu aingi muno, andu aya makoragwo na thina wa kuria ni tondu toria muye thini wa muturire American aingi, most of Americans makoragwo na thina wa kuria ni tondu ni mamenyerire mbaga, othe mageraga king burger. Wakora mundu ni agura irio nyingi muno, no irio icio warora itigamuteithia muno ni tondu maita maingi kwanja ni andu maria ngano muno, no gakora gluten gwikiraga mwiri hingo ciothe ti undu mwega. Murata umwe wakwa njitaga ndimwitaga gluten tondu hingo ciothe onake agera nduka ya migate ongingira gwake ndi migate hingo ciothe, riu ngamuria gluten ino yothe wakiria ri ni yanki tondu ndiraguteithia. Na of course mahinda-ini maya tukiari uguo ni akoretwo atinetie gluten yake kana migate yake tondu ni aranjira ni araigwa mwiri ni uragia na difference. And yes, of course ungihota kuhuthira My Plate app ya My Plate nihota kumenya maundu maria wagirirwo kana thani yaku yagirwo ni kuhana atia. Andu makanjira he mundu uranjira atiriri ati hindi ria urarora ni ukoraga he rimwe utarahota kana indo iria urenda kugura ni very expensive. He indo very expensive nima utangihota ku afford na he ingi tuhota ku afford. Na he indo ungiria healthy ona to gutinda ukihuthira mbeca nyingi. Taru mathukuma to nginya na ndukanjire ati ndukuhanda kana ni tondu ni gukomboraga. He mathukuma no uhote kuhandira karaini hau hakunja murango-ini. Tiri ndungikiaga mundu wa wikuhe kana ukigure tiri. Wikire tunyeni twaku tutano hau ate thini wa kiumia nduriaga gutua tumathangu tuigana ona ukaria angikorwo ndungihota ku afford kugura nyeni every day. That's a simple way ya guthondeka kamugunda gaku hau nja no hande tu spinach to nginya ate hingo ciothe ukaiga ate ndingihota kugura kindu giki ni tondu ni gitwikire expensive. Indo ingi cikoragwo igiteithia mundu mwiri muno. Taru no ukorwo kiria matumbi, ukaria mboco, ukaria matunda na indo imwe ta matunda ukageria muno kuria kuringana na season. Angĩkorwo ni season ya mashungwa, make sure no use kana no ahuthira season yo wega, no wekira mwiri waku mashungwa wega. Angĩkorwo ni maembe ona mokaria hindi yo tondu hindi yo kindu kiu gikuo gikoragwo ki a bit cheaper na ni kindu urahota kuona na njira ya ukuhi kana dra struggle muno kuona. Totaru he indo imwe thia kugura nduka-ini ukero ai ici tige season ici ciumite kunene muno, ici ciumite Asia, ici twagurire kuma Israel, na kindu kiu uratarirwo thogora wa kuma Israel ingigakinya Kenya kana Israel ukinya America ni tondu no muhaka andu aya marehire indo ici mambe merihe hathara ya gukurehera kindu kiu nduka-ini, na koguo kindu kiu gigakorwo kina goro muno. Whole grains ni another thing wagirirwo ni gukorwo ukimake sure ati ni waria kwa wingi. Njugu ni kuriona cia 5 shillings no ugure tucugu na hau ukaria. Nuts, kwi nuts nyingi muno na indo icio ciothe twaria ni indo citeithagia mwiri ni tondu gwirire physical wellness yaku apart from exercise, yoga, stretching, gym, swimming, walking, running, no nginya ukahakikisha ati ni urathi na accompaniment yaku ya irio nayo ni njega ni tondu thina uria twinaguo munene muno ni murire witu is the all problem we have. Tondu actually 100% korwo no uhote kuria 80% balanced, then 20% ni enough. Na gwiciria hindi ria wokira wathi wira-ini waku ni ukoragwo wikite exercise enough ona utangithi gwika gym kana go stretch kana ki.
ni ukoragwo wikite exercise enough ya mwiri waku. No ningi ni kore muscles no nginya ugie na mahinda ma go stretch, na nikio turauga ugie na some time ya physical wellness yaku. So hahe mundu gwito Irene, my sister, akajira ati make sure ni wa walk at least 10,000 steps each day. Yes, 10,000 steps each day ni undu muhuthu muno wa gwika angiko wira waku no wa walk up and down. I do more than that in a day. Na no utengere gwiciria hindi ya woya mahinda maku makuga ni ukwengera na hauja, you make those steps easily. Mundu ukoragwo e biashara-ini uthia ndonyo na kana ora walk ni akoragwo akihuthira mathaa kana mwiri wake wega. Mundu ungikorwo hihi na thina ko make a minimum even ya 500 steps ni mundu ukuagwo ni ngari akaingira office gaikarira gite agatinda ikarite thi nginya hindi ya rikinya hwaini magakinya ni mahinda make ma gucoka nyumba. Mundu ucio no akorwo ena thina muno. Another thing ya ku make sure ati ni waria wega na ni waria cheap. Make sure ndonathi kuria mukawa-ini, ruga gwaku nyumba. Ni tondu hindi ya waruga gwaku nyumba ni hotaga kuruga irio njega no karuga kindu balanced no kahota kuria kiria urenda. No amenya hindi ya waingira mukawa-ini uria anything kia wakora hau waingira. Kwanja ungikorwo ndurahota kumenya hari ungithi kugura indo njega. Another thing, make sure ndurahota kuria kana nduraria hindi ya we muhotu. Ni tondu hindi ya waria we muhotu kana wathi kugura we muhotu uguranagia anything that comes your way. Ndukoragwo kimaka ni tondu at that moment ngaragu niyo ikoragwo ikindu kiragwatha. Nuguo hindi ukoragwo kimenya ati kuhota ni kutugaga ngaragu ndihoyagwo uhoro. That is mundu ucio wagiro ni kwamba kumuhe kia kuria niguo ahote gukuhe uhoro uria urenda. So hindi rio nawe muhotu, make sure ndonathi kugura indo nduka-ini kana ndureka kindu twitaga shopping hindi ya we muhotu. Ni tondu hindi yo kugura gluten iria yothe ukuhotithio ni okugura. No kahakikisha no wagura indo kwi andu arĩa matakwendagiria goro muno. Na otoguo gukwirite angikorwo ni uraria nyama, ngeria ku replace nyama yaku na kindu ta mboco, njahi, minji, tondu hingo ciothe no uremwo ni ku afford nyama hingo ciothe. No nyama ni kindu kiega muno. In fact korwo no uhote kuria nyama na red meat muno, uhote kuria white meat muno na nyeni, cabbages kana veggies, ungikorwo mundu very healthy. Ni tondu utuirio yo thiete na mbere gwikwo nowadays ni uronekana ati we don't need too much of carbohydrates in our body. Of course ni kuthia na miaka na ni o mundu ni arika miaka iri agio no korwo agithi akiria carbohydrates. Ni tondu tarukana kanini kana katinda gakiruga na kuja mwana ucio ndungimuhe kabo kiria ati umuhe proteins na vitamins na wicirie ni gukura wega. Ni tondu mwiri wake ni urabatara energy, na energy tumirutaga ku. Energy no nginya yume thini wa carbohydrates. So mwana ucio ni ukuona ni ekuria. Na ndungi ndirathomaga handu ndironire ati ukiria irio twirage andu ni urire vegetables hindi ya urire chips kana waru. Waru is not part of vegetables. I don't know eko gwa category iriko. Kwe andu maiga ati waru ni category ya vegetables, but actually it's a carbohydrate. So hindi ya ukuria waru yo miehe ukamieheria andu maigaga ati tondu ni kurire makamekira category ya vegetables, but actually waru na ndiramenyeka category iri ikugwa. Ni tondu it's not a good part ya irio njega cia kuria, but he andu mamiriaga makiuga ni carbohydrates. Yes, it is a carbohydrate, but it kindu tungitarira wega muno he irio. Nditaragwo muno mwena-ini wa guikara we irio njega. Just one moment ngerikiria niguo ngicokereria ngorwo ngithie gutiriha ngikwiraga niki kingi kiu ungika kana ungiria uhote guikara we mundu urahota kurora physical wellness yaku ya eating well.
wathi wa kura wongagĩrĩrwo ngĩ. Pacific Waves Television USA tukĩte na mũrurumo mwerũ with new branding. Tabarĩra citũ nĩ ndore werũ, amemerekia ngũthi, umemerekia mũkinyanĩru. Tũgacĩrithĩtie motungata nĩ ũndũ waku we mwĩroreri witũ, we nĩwe thahabu witũ. Pacific Waves Television, Seattle, Washington, USA, your place of knowledgement. Physical wellness nĩguo maũndũ marĩa tũrarora mũthenya wa ũmũthĩ, na otoguo ndakwĩra nĩ twakorwo tuona maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka tũkĩria wega, nĩ tondũ kũria wega nĩ gũtwaranaga na health kana wellness yaku ya well-being yaku we mwene. Mũndũ gwĩtwo Irene akanjĩra atĩ no ũkorwo replace mwĩrĩ waku na indo ta ngwacĩ handũ ha ũkorwo ũkĩria mũgate. And that's so true. Hĩndĩ ĩrĩa ũtegũkorwo ũkĩria mĩgate nĩ ũkoragwo ũgĩka mwĩrĩ waku good. You do yourself a good thing hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkĩnyihia mĩgate kana ngano ĩrĩa ũrekĩra mwĩrĩ waku. Na ndĩrauga ngano nĩ njũru, indo ciothe it's up to you nĩkĩ ũkwenda kũrĩa. Everything is okay. Angĩkorwo nĩ kĩragũkenia weria, just make sure. Just know every decision you make nĩ gũkorwo ina either solution kana nĩ gũkũrehera problem. It's for you to know nĩ gũsolve thĩna. Is it a solution you developing or is it a problem? Na andũ arĩa tegu makoragwo mwena wa America nĩ makoragwo magĩteta mũno makiugaga atĩ irio iria healthy nĩ ikoragwo cina goro mũno, which is so true. Na angĩkorwo ndũrahota ku afford kũgũra vegetables kana fresh vegetables, we usually say ugure kĩndũ frozen. Angĩkorwo nĩ spinach na nĩ waremwo piu nĩ wona ndũkũhota kũgũra kĩndũ fresh, no ũthi ugure frozen, nĩ tondũ icio no ikorwo si a little bit cheaper angĩkorwo ndũkũhota kũgũra ici ciragĩkũra kana fresh. Nĩ ikoragwo igĩgũteithia gũ-save, nĩ tondũ nowadays tũtuĩkĩte andũ matareyenda ona hanini, nĩ ũndũ mbeca nĩcio tũrenda mũno. Ũkariganĩrwo atĩ mwĩrĩ ũcio waku ũretha mbeca icio nĩ ũndũ wa mwĩrĩ waku kana nĩ ũndũ wĩikare wega. So tiga ningĩ gũtuĩka so stingy to yourself. Geria kũgũra kĩndũ kĩrateithia mwĩrĩ waku na wĩke maũndũ marateithia mwĩrĩ waku. Mũndũ gwĩtwo David, thank you so much nĩ wanjĩra kũrĩa wega, it's all key no rĩo reka. Mũndũ gwĩtwo Judy, thank you so much nĩ wanjĩra ona nĩ wakena mũno nĩ topic ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũkwenda atĩ tũthi na mbere na topic ino mũthenya ũngĩ. Mũndũ gwĩtwo Ann, thank you so much. Cecilia na Shiko, ona inyuĩ ngona mwĩ mũtambo-inĩ, thank you so much nĩ gũkorwo mũtũnyitĩrĩire na mũikarĩte hau mũtambo-inĩ. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Naomi, ngakuona nawe mũtambo-inĩ, thank you so much nĩ kũingĩra mũtambo-inĩ na gũkorwo ũtũnyitĩrĩire. Nake mũndũ gwĩtwo Joel akanjĩra atĩ kũrĩa mũno rĩmwe nĩ gũteithagia nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũraruta, thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Chris nake akanjĩra atĩ we nĩ mũndũ wa kũrĩa nyama mahinda maingĩ na atĩ nyama nĩ iguaga ĩkĩmũhe energy. That's okay, kũrĩa nyama no ũka make sure atĩ warĩa nyama yaku nĩ ũrageria kũ-balance na indo ingĩ. Mũndũ gwĩtwo Kariũki nake akanjĩra atĩ we nĩ ageretie mũno gũkorwo agĩka exercise na mũno gũteng'era kana kweng'era, nĩ arakorwo agĩka ũndũ ũcio every 30 minutes, 30 minutes every day. Atĩ akanjĩra nĩ marateng'era marĩ andũ erĩ na ũndũ ũcio nĩ araigua ũkĩmũkenia. Nake mũndũ gwĩtwo Catherine akanjĩra nake nĩ ageretie gũkorwo akĩ-balance diet yake mũno nĩ tondũ nĩ ramũteithia. Na ngĩrora eating healthy, kũrĩa balanced diet, you have to eat protein, carbohydrates, fiber, vitamins nĩguo mwĩrĩ waku wĩikare wĩ mwega. No ririkane no hau no nginya wĩkĩre mwĩrĩ waku minerals na maĩ. Koguo angĩkorwo kwanja ndũnyua maĩ during the day, make sure atĩ wokĩra ũndũ wa mbere ũtekĩte anything ũkanyua maĩ nĩguo ũgakorwo nĩ wa hydrate mwĩrĩ waku wega, na ũgakorwo ũkĩmenya indo iria ũrarĩa nĩ indo cirateithia mwĩrĩ waku wega. Wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩa at least 25 carbohydrates, 25%, that is 25% ya carbohydrates, na ũkorwo ũkĩrĩa about 40% ya vegetables.
na proteins wage no gukorwo kiria 25%, na the other 10 remaining wakorwo no area fiber. Indo nyingi muno ta kindu gigwitwo apple ni koragwo na fiber, na kindu gigwitwo bebe again ni koragwo na fiber nyingi. So nwagio no gukorwo kimenya niki kiu gikoragwo na fiber no ngihota kugura at a cheaper price giko giguteithia mwiri waku. But the three, make sure no area 25% ya protein, 25% ya vitamins, na 40%, at least you have 40% ya greens kana vegetables on your plate. Na hindi ya wahota kuria uguo ukaria ukoragwo urite wega muno. Ririkana ati turiyaga kuhuna, na ndeto icio nicio turenda muno gukorwo tukieheria kuria kuhuna, tukenda ukaria kuria healthy, watiga kuria kuhuna. Ni tondu hindi ya waria healthy ukoragwo wi mundu mwega na wikarite wega muno. Na itanarikia topic ya muthenya wa umuthi ni tondu mathaa makwa ni ndona ni guthira tutigetie ndagika o inya tu tha inya ikorwo ikihanda ri. Ni kuri maundu ndiraroraga na ngona ati niguo uhote ni gukorwo ni wafuata physical wellness yaku wega, that is eating na stretching kana part ya exercise and eating, wakorwo ni wa reflect. Ku reflect ni gutiga gwika maundu moru, na maundu moru ni hindi iria waingira nduka ukagura keki cenjia ingira ndunyu thi ugure ngwaci, nduma, mianga, uthi urie yo. Ni tondu hindi iria watibia kuri unhealthy wambagia kuonia mwiri waku uikara we unhealthy. Another thing, geria ku replace your unhealthy eating habits na healthy eating habits. Koguo ngikorwo urariaga uru, ambia kuria wega ni tondu we ni uramenya kuria wega ni kuga atia. Ukambia kuria indo balance, angiko thani yaku ni uramenya ati urariaga 60% ya carbohydrates, ambia gucenjia 60% iyo. Ni kuri, of course ni kuri andu matangi afford ko koromena more than 3 things on a plate, ni tondu ndagihota ku afford. No hindi ya Ngai aguteithia wakora ukona ati ni waruga tunyama, ni waruga tunyeni, na ni waruga kamucere, hakikisha indo icio ni wageria guci balance. Ria kamucere kanini, nyeni nyingi, kana mboga na tunyama to pieces tuiganona, na ukageria ku reinforce. The third thing, that is 3 R's ya muthiane reinforce. Make sure ati undu ucio ni wafuata umuthi rucio okay. Brain ciaku cia gutua mundu mwega ati wambagia gutuika healthy ni tondu brain wise ni utuikire healthy. So the 3 R's ni reflect, repress na reinforce. And if you do the 3 things, believe me or not, ukorwo wi mundu wina physical wellness healthy, na ni ukorwo wi mundu mwega na mundu mukenu hingo ciothe. Make sure you take care of your body, na ugakorwo wi mundu very productive every day, ugakorwo wi mundu uraruta wira wega. Thank you so much kwinyuothe mwakorwo mugicangira tabarira ya muthenya wa umuthi. Nitukenaga muno ni kuona muingirite mutambo-ini na mwakorwo mugitucangira. Ni ndirona ni muingirite inyuothe na mwiguku mutambo-ini mugathi na mbere gucangira topic ya muthenya wa umuthi. Eunice, thank you so much ni gukorwo wi mutambo-ini. Mary, thank you so much. Paul, thank you so much. Jenga kutoka Kiambu, asanti sana ni gukorwo wi mutambo-ini. Na mundu gwitwo Ruth kuma Boston, karibu sana. Mundu gwitwo Karaja onake mwena wa Seattle, thank you so much. Mundu gwitwo Peter, thank you so much ni nyuothe mwakorwo muingirite mutambo-ini na muno makiria gukorwo mugicangira tabarira ya muthenya wa umuthi. O nginya kiumia giukite ngakwendera mahinda mega. Ngai wa muoyo arakuiga wega na ageria guguteithia wikare wi mundu urarora diet yake na mundu uraikara agikaga physical stretching ya mwiri waku. Ni tondu toiga to nginya uthie gym, you can make a small gym in your own house. Na ni wokire YouTube, you can access YouTube no hote gwika small stretching kana small gym in your house ukihuthira app kana just YouTube, na ni ugukorwo gika undu ucio. Eke tucemania kiumia giukite muthenya wa keri thaa 3 cia rucini mwena wa Washington na thaa 1 mwena wa Nairobi.